O rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere na gũcakaya ikuũ iria cieyumĩririe thukuru-inĩ wa Utumishi Girls kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru thutha wa airĩtu 16 gũkuĩra mũtino-inĩ wa mwaki mũũru ũrĩa weyumĩririe mathaa ma thaa thita cia ũtukũ mũthenya wa Wednesday. Rĩu thutha wa CCTV footage kũrekererio na arĩa matabanirie gĩko kĩu kuonekana, ũhoro ũcio nĩ ũtigĩte mũthikabu mũnene wa kanitha wa Priesthood ũĩkaine ta Bishop JJ Gĩtahi gũita maithori na gũcoka kwanĩkania ndeto iria ciagegia aingĩ. Na itanakũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, na nĩ ciugo irĩkũ ici JJ arĩkĩtie kũrekereria rĩ, ndĩrakũĩhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũsubscribe, share, like na kũruta woni waku thĩinĩ wa comment section. Thutha wa ndeto cia kĩeha mũno gũtũnga bũrũri mũgima wiki ĩyo ĩrahĩtũkire, harĩa gĩcanjama kĩnene mũno kĩeyumĩririe thutha wa thukuru wa Utumishi Girls gũgwata mwaki ũtukũ wa gũkĩa Wednesday, rĩu thutha wa CCTV footage kũrekererio na gũtiga aingĩ mamakĩte. Picha hizi za CCTV katika shule ya upili ya Utumishi huko Gilgil zinazochunguzwa na polisi na ambazo zimesababisha wanafunzi 8 wa shule hiyo kukamatwa kwa madai ya kuteketeza bweni la shule na kusababisha vifo vya wanafunzi wenzao 16. Picha hizo zinaonyesha wanafunzi 5 wakitembea kwenye bweni hilo la Melin Waithera mwendo wa saa 6 na dakika 10 usiku. Wakati huu wenzao walikuwa wamelala wasijue kilichokuwa kikiendelea. Wanafunzi hao wanafika eneo linalotambulika kama Cube 11 na kusimama kwa muda mfupi huku wakishauriana. Mmoja wao anajaribu kuficha uso. Mkononi wamebeba champali zao. Dakika moja baadaye wanafunzi hao wananaswa kwenye video wakikimbia kuelekea upande wa kutoka nje ya bweni hilo, lakini kuna wanafunzi 2 ambao wanasalia nyuma wakiwa wamebeba kiberiti na mkoba mkononi. Wanafunzi hao wanawasha moto na kisha wanaondoka wakitembea bila wasiwasi wowote. Hatua chache kutoka hapo wanafika eneo lingine kwenye bweni hilo ambalo kulikuwa na matandiko na kuwasha moto tena. Baada ya kuhakikisha moto huo umeshika, washukiwa wanatembea na kutoka kwenye bweni hilo huku wakiwacha moto ukiendelea kusambaa huku wenzao wakiwa wamelala. Mwendo wa saa 6 na dakika 13, moto ulionekana kuendelea kusambaa kwa kasi. Kuna baadhi ya wanafunzi waliogutushwa kutoka kwa usingizi na wanaonekana wakikimbilia usalama wao. Katika chini ya muda wa dakika 5, moto ulikuwa umesambaa na kuwa mkubwa. Wanafunzi wanajaribu kujiokoa na kutoroka kutoka kwa bweni huku moto ukiendelea kusambaa na kuwafikia baadhi ya wanafunzi waliokuwa wamelala. Inaarifiwa washukiwa walitumia mafuta taa kuteketeza bweni hilo. Moto huo uliwashwa karibu na mlango wa kutoka na hivyo kuzuia baadhi ya wanafunzi kutoroka. Moto ulivyoendelea kusambaa, kuna wanafunzi waliokwama na kukosa namna ya kutoroka baada ya kupata mlango wa dharura umefungwa. Hapo mlangoni wanafunzi 10 waliteketea na kufariki. Na kisha wengine 6 kuteketea maeneo tofauti ya bweni hilo. Picha hizi za CCTV ni miongoni mwa ushahidi unaokaguliwa na makachero ambao wanaendelea kukusanya ushahidi zaidi. Imearifiwa kuwa jumla washukiwa 8 wamekamatwa kwa kuhusika na kisa hiki. Ile mshukiwa mkuu pia alikamatwa licha ya kwamba alikuwa ameruhusiwa kuondoka awali. Taswira kwenye bweni hilo inaashiria madhara makubwa yaliyosababishwa na moto huo, kando na kusababisha mauaji ya wanafunzi 16 na zaidi ya majeruhi 70. Kwa sasa polisi wanawarai wazazi kuwa na subira. Aidha, yeyote aliye na taarifa kuhusu kilichojiri ametakiwa kutoa taarifa kwa DCI ili kuwasaidia polisi na uchunguzi. Hau niho mũthikabu mũnene ũĩkaine ta Bishop JJ Gĩtahi arĩkĩtie gũtarĩria kĩeha gĩake na kuuga atĩ Nira thukuru ya Girigiri gwitu iracinĩirwo ciana 16 na ndĩreragwo nĩ andũ a DCI atĩ matuĩria marakorire nĩ ciana cianyitanire cikĩgwatia materethi icio. Niĩ ndĩramakire kũigua ũguo atĩ nĩ ciana iracinĩire iria ingĩ. Oh God. Ndenderete maithori mũno nĩ ũndũ wa mũtumia wakwa ndĩrakinyire ndauga oi senator. Kone nĩ tũrarĩ nake tũtengerete tũgacebu Ngai Ngai mũtumia arakuĩra njĩra na ithe ya SU na kana gĩthibitarĩ. Atu acio maratonyirwo nĩ komeo nigetha makagwa na makoya materethi makaiga mũrango-inĩ ũrĩa andũ mangĩũrĩra na nĩ arutwo makaiga materethi magakia mwaki mũnene makauma nja mũrango ũrĩa wĩtagwo wa dharura makahingana nja macoke manĩrĩre cure inachomeka airĩtu ũcio marahĩagĩra kona-inĩ na ngĩmenya-inĩ ya dirisha. No ndo cio reke kotu thukuru miterenge ekuo na nĩ ngũhoya rogama na igũrũ mũndũ wothe okĩhunjio-inĩ gĩkĩ.
turirikane ciana icio na aciari acio tugie na gitio gitu tugie na ndagika ĩmwe ya silence turirikane aciari na arutwo na arutani athukuru ĩno na turirikane ciana iria iratigirwo cigukorwo na trauma na kuhahuka na guthituka na kuingirwo nĩ guoya ũngĩthũkia performance ciao. Ngai twaneana andũ aya kũrĩ we onacio makomete mũragĩa na kĩikuruko umahe kĩhuruko gĩtathiraga naguo ũtheri waku hĩndĩ ciothe ũmatheragie mahe ũtũũro maikaranagie nawe nĩ matongoria rĩikari athani ona rĩikari rĩitĩ matongoria ira arĩa makuire arĩa moragĩtwo ona marikane rũra wakuire mũthĩni magwatanĩre nao na Ibrahimu ithe witũ o guoko-inĩ gwaku Ngai nyita ciana icio horia aciari acio mahonie Ngai. Na ciakwira kinyira ciana ingĩ citũ iria ci thukuru hinga mĩrango ĩno hinga mĩrango ya gĩkuũ agĩkorwo kwĩ mũndũ wa bũrũri ũyũ ũtũragio nĩ magongona ma thakame nĩtwamũkania magongona ma thakame matikagĩa wĩra kwao marũaga gĩa gũthĩnjaga nĩtwamoima gĩa gũthĩnja twahumbĩra ciana citũ matigathĩnjage nĩ ũndũ wa wega waku Ngai matigathĩnjage ciana citũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo thakame yaku Mwathani ĩkĩthamake thĩinĩ wa mathukuru mothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mathukuru ma mĩthingi mathukuru ma primary mathukuru ma junior na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ma university makothe ririkana mathukuru mothe Jehova ona nienda witũ wa matu-inĩ reke thakame yaku ya ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya thayũ wa meciria thĩinĩ wa ciana citũ Ngai hinya waku Mwathani reke ũmanyite gwate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na nĩgetha matige gwĩka maũndũ makoniĩ na Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwagũtĩĩa na twakũrathia Ngai nĩtondũ nĩũkũgitĩra ciana citũ nĩtondũ nĩũkũgitĩra ciana citũ Ngai nĩũkũmagitĩra Mwathani nĩũkũmahitha hitho-inĩ waku nĩũkũmahitha ngĩonwo nĩ thũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. The mighty name of Jesus. Amen. You may be seated now. God is good. Amen. Let's go back